Tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniro waku na ni kirekaria mwisho na riria tugukorwo tukirikiria uhoro wa mbitikana gabira ka World Cup 2018 Russia na thiini wa studio twina nguthina tangathi a mithako aria moi uhoro wa mithako na njira nyandando kuna mehani getha gukorwo magituhuhigia magitwira maundu maria tukwirigirira na twina mzima na kuria wa gicimu na tukiri na ndungu wa mburu onake haha ni getha tukorwo tukiuhigiririo ni njugi ici riu reke njuri atiriri ni athaki ariku megukorwo makirorwo iguru ni ariku megucaina muno thiini wa World Cup ya Russia. Ndramenya andu aingi ni moi athaki a makirigwe ta muno tugatinda tugeta Neymar, Lewandowski kuma kuria Poland no nie he athaki eri dreda shabiki arore muno na kinyi muthaki Sadio Mane kuma Liverpool agithakira Senegal Teranga Lions ino ne jabadi to ifatie iroro muno kuma gitaruini kia Africa andu aingi muno maratindanirira na Mohamed Salah reciria these overrated athingi ya gukorwo ati akigirire thiini wa mubira 2017 mwaka muhetuku na agikinainia mubira muno kugo Sadio Mane na muthaki witagwo Son Heung-min kuba kuria Spurs uyu ni muthaki kuria gitaruini kia Asia mamwitaga Sonaldo. He's a king of football in Asia. Kugu acio ni athaki eri thegia aya tukimenyete ya Neymar nao. For me Sadio Mane na Son. Riria wauga uguo ni kumarumirira marumiriirio kono ria marathaka. Muno. Tariu tukeria uhoro wa muthaki uyu Sonaldo aka Son wa Spurs. Ndimufuatete agithaka kuma miaka kuma 17 nginyagia thaa ici ena miaka 25. Kuguo kana miaka 25 kuguo ni wega tukorwo tukirora athaki angi thegia ya njata iria tukorwo tukimenya irafu-ini ni ukoraga tariu he athaki ta Thomas Muller managa gukorwo makigema irafu-ini ciao no gakora timu-ini ya Germany he's a star wanako tariu mundu ta Messi ndari ahota kwimathira thumbi ya World Cup no thegia undu ucio nducenjetie gukorwo ati Pele augaga muthaki niguo umutambure no muhaka akorwo na thumbi yake ya World Cup mafuku-ini make kuo thegia ya Messi gukorwo ati ni akite wega Barcelona ni arabatara ena timu ya Argentina na ari muthenya umwe makoya gikombe kuo gikombe kia World Cup giko giafata muno ni ukoraga athaki matiracaina muno ta Cristiano Ronaldo club level no team level ni wazito ni no nyambere murike athaki aria moikaine tondu athaki makoragwo makirwa bara cia no ritwa ria kiri iguru no muthaki nguthi muno makiria tambiririe na bururi wa Brazil no tukorwo tukimurika muthaki Neymar Junior Neymar ni araugire ona kiaria na nyumba cia mohoro ni arakorirwo akiuga ati riri ni rita riake gukorwo akioya gikombe giki to njata yake thaa ici ni hindi ihari iguru kuguo bururi wa Brazil ni gukorwo muno murikite muthaki Neymar Junior bururi ungi ingikorwo ngimurika ni bururi wa Argentina Messi uririkane ni aritaite akirwo ni nyabara wa timu ya bururi wa Argentina Jorge Sampaoli akithaithwo muno agicokereria thiini wa timu ya bururi kuguo ino niyo World Cup yake ya mwisho na ni arenda gutiga make ona cindite Ballon d'Or maita mau mothe acindite ni arenda gikombe gia thi tuthie kuria Portugal onake Cristiano athakite maita mana onake no arenda nguga eno nigetha ongerere title ya nguga iria enacio anathaka bururi wa Faranja ndungiutiga tondu ni tugukorwo tukimurika muthaki ta Paul Pogba bururi wa Faranja niwe gukorwo ngimurika muno thiini wa kimera giki no kiririkane kuria Belgium jezi yo wikirite wangeci ni gukorwo ngimurika muthaki uikaine ta Romelu Lukaku kana ntumuherere ritwa riothe gucia no ukenio ni riu tukumuhe muthaki ucio bururi muhe muthaki etagwo Romelu Menama Lukaku Bolingo na Ngai are ruboraina Nikugo ubage atiriri muthaki uria wendete ni Romelu Lukaku Menama Bolingo na Ngai muthaki wa Manchester United kwi muthaki wiho mu Kenya Divock Origi akoragwo wa bururi wa Belgium kurathiri atia tono ni aretereirwo muno gukorwo agithie thiini wa World Cup kurathiri atia araga gukorwo thiini wa timu ya Belgium ungimurika muthaki ucio athakagira kirabu kia Liverpool na thaa ici ena roni kirabu-ini kimwe na ungirora muthaki ucio akirekererio ni nyabara wa kirabu kia Liverpool uri kaine ta Jurgen Klopp nionete muthaki uyu ndari na tuge mandacio ma mubira thiini wa kiharo na nikio ambire kurekererio Belgium irari na athaki aingi muno makiria koguo niona ndironaga na Stars aingi na ona the 23 man aria maranemire ni urona athaki acio ni mara compete okorwo forward ina athaki eri gutiri
gutiri ati ungiuga uyu iguru uyu gukira uyu koguo ina athaki aingi na iganu na nikio one iramurikwo muno gukorwo ati no ikorwo kirehio cindani thiini wa mbitika cia mwaka uyu niguo ni agite muno gukuruhanio ngucanio cia kiurata koguo blending yake na timu iria igukorwo i thaici yahota gukorwo ni young still koguo angigeria gwe prove ni eguthii ni kurekereria turarikiriria na tugikirekereria ni jo angikorwo bure na kiuria kingi kimwe no nyende kumenya atiriri thikiriria a Kameme FM kwirigirira ki thiini wa kabira mukorwo mukimanengereria ki ni tumahariirie maundu maingi muno oro muthenya ni turikoragwo na kindu gitagwo kumakundia ngaragano iharo-ini uria timu cirehariria no ugeire na nguraro uria mahanja marathi na kuria bururi-ini wa Russia atumia a athaki marauga atia ni mokire mamba kambi coaches maracagura athaki ariku mbere mahanja mothe Kanyau kau getagwo Achilles na tigaka Markis karathire atia wa Munyau na muthenya wa Saturday kwambiriria thaa 10 nginyagia thaa 1 Joyo Kamili team Geshimo team Gusagusa turikoragwo hamwe muno thiini wa Kameme kayo ka muingi muri kana njira ndikiru koguo don't touch that dial ndoga tegeture mutambo kana heragwo atiriri nona radio haria wa migira Kameme urute kawaya kau kangi ga gucenjia ikare hau okore haya wena kiuria kingi nigetha turikireria asa ndigwiciria ndina kiuria kingi nie ngwiciria tugweterera twanjiririe kuona muga umuthi ni mbitika ya mbere ni Russia na Saudi Arabia barauga Russia we nawe kuga atia ni umuthi na ndukangofie ndikuga kana ni Russia kana ni Saudi Arabia no kaingi ona ngirora mbitika nyingi timu ya bururi uria wambagiriria kana kuria mbitika icio cirathakirwo ni ikoragwo guoko kumwe mbere koguo ngucanio ona no ukore kiuma draw anyway tore umire South Africa wangecindana uga ndauga ku Russia na Saudi Arabia ni ukunjirite Russia ndimaririkanie by the way umugihe kahinda Saturday uguo twamera tugakorwo haria Switch Lodge haria Kasarani o hau Shero kana hau Naivas opposite kwambia thaa 7 tuthio guo twarikia mwigariko wa mathako tunengererie kigwa na kio kia hinya mundu oke ahihinye no ithuĩ tugakorwo na ciuria tukaheana jersey aria marahotanire tabarĩra-inĩ itu tugakorwo tukimahera hau no ungienda kugura jersey ino wagiciguciria no tukwira mundu kuria agirire guthie kugira jersey ino nigetha ukorwo ukimenya niko ungithie ugire jersey ya timu yaku na kundu guku kuria ukugira jersey ino iretwo Sports Hub Collection Beba Trading Center duka namba C10 uthie haria Beba Shopping Center Sports Hub Collection niko ukorwo ukigira jersey cia githemba giki nigetha riu ri tukwirigira mahanja twamwirithiria gutangatha kwega na twamwirithiria uhotani wa maundu-ini manyu mothe Ngai aromugwa mbere turiaria hindi ingi nigetha twari uhoro wa maica manyu we ndurari na nyama ni hindi iroka kidogo no nginya wamenya inshallah no nginya muthokere tatare riu by then ndirari kiria ndirari bururi witagwo kiria Norway ni koragwo na private jet ndirari Norway ndirari ni wamenya mundu uragite muruthi he bururi makondimandaga tarekereki statement yake bururi ucio ni uradimandite thie manyone mundu ucio uragite muruthi muku by the way bica icio ni ciguka komite ya timu yakwa na nisikwajia gutereti timu yakwa ndire haria zima ikurukite haria githura ihena building yandikitwo Norway building nimetha ici kana mukwenda ndimweterere netiona ne ine gatho ni na Ngai wa moyo murari egio gicimo no athaki bagaithara kaurageithia ithu tutiguthie nayo mathako-ini no murithie mathako-ini mugathake riu ri ikuga ni mathako mariku